Amukira ngeithiwe haria hothe urathie na mbere kunyitanira hamwe na ithwe guku gwa Kameme TV ari tariki 7 mweri wa gatandatu mwaka wa 2026. Mwihoko wakwa ni ati ni watidia thayo gatho ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe guku gwa Kameme TV. Uyu ni mutaburuko wa mohoro na meno mamwe ma maria gukorwo ngikumenyithia. Mamwe ma maria tukuharirie mutaburuko-ini. Ikundi kia mbeũ njĩthĩ kuga gĩboko nĩ kĩagĩrĩire gũcokio thukuru-inĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũrũnga arutwo gũkũ aciari makĩũrio kwĩigĩrĩrĩka ũreri-inĩ. I have confidence that our judiciary is independent, is impartial. Mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua kuga nĩ agatea itua rĩa igoti cira-inĩ wake wa kũhagũrwo. Atongoria a ciama itiganĩte kwamba kambe mwena wa Olkalao kuha mũingĩ ũnyite mbaru ahũranĩri a gĩturwa kĩu na ciama ciao. Ona tuciũnganagia rĩu na macuku tondũ irarĩa mũcere kuma mbegũ. Na arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea gũtara hathara kumana na mũcere wao gũthũkangio nĩ ndinoho. Mutauri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Muthoni njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe tũkĩrika mohoro-inĩ maitũ kũrũmĩrĩra mĩtino ya mĩaki na ũthũkangia wa indo ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ amwe ya arutwo thukuru-inĩ itiganĩte cia gũkomwo. Mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Elgeyo Marakwet nĩ morĩtie thirikari gũcokia ũhũthĩri wa kĩboko mathukuru-inĩ rita njĩra ya kũrũnga arutwo. Kũringana na riboti ya Ministry ya Gĩthomo nĩ atĩ arutwo kuma thukuru-inĩ itanyihĩire 80 nĩ kuruhanĩtio na ciĩko cia kwenda gũcina thukuru, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ihingwo kwa ihinda. Wambui wa Njũgũna niwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Ũthũkangia wa indo mathukuru-inĩ kumana na mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩrio nĩ amwe a arutwo thukuru-inĩ itiganĩte nĩ thiĩte na mbere gũtuthũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet maugĩte kwaga kũhũthĩrwo gwa kĩboko mathukuru-inĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa ũregenyũku wa mĩtugo kũrĩ namba nene ya arutwo. Wameacha wanafunzi wamefanya mambo mingi outside school, wameachia walimu wetu kazi, and the first person that should be blamed in all this mess ni wazazi. Kwa sababu hiyo ndo imelegeza sana wanafunzi wenzetu hadi hawajui kwamba what they have to do is what is needed in life. Mendekithia mao nĩ thirikari ĩtĩkĩre gũcokio gwa kĩboko nĩguo kũrigĩrĩria mĩgomo na hathara ĩrĩa ĩreyumĩria na gũcũngĩrĩria ikuũ. Ningeomba wasasi, sisi pia tuko na shida kwa sababu majority ya watoto wetu tumeshika kama mai. Tumepembeleza watoto sana. Watoto wamepata kila kitu. So ningeomba wasasi pia tukue na jukumu kubwa kwa sababu kando na kuambia watoto tuende shule, pia sisi wasasi tuko na jukumu kubwa kwa sababu ya watoto. Riboti ya Ministry ya Gĩthomo yonanĩtie kũrĩ na mwambũrũrũko wa arutwo thukuru-inĩ ngũrani, na kũringana na mwandĩki mũkaru Julius Bitok nĩ atĩ thukuru itanyihĩire 80 nĩ hingĩtwo kwa ihinda, arĩ nĩ hamwe na thukuru wa airĩtu wa Utumishi, thukuru wa airĩtu wa Loreto na thukuru wa Imwana wa Alliance. Research and from what we know, these examinations which are being done in schools, joint mocks and so on, is one source of the tensions, and we are telling the principals to assess the situation. If those exams are the ones which are creating the tension, consider rescheduling them or doing away with them so that we reduce tension in our schools. Naguo kanitha wa Gatoleki mwena wa Embu nĩ ũrĩtie aciari magĩe na ũigĩrĩrĩki ũreri-inĩ wa ciana ciao, kuona ũreri mũru nĩ ũtũmĩte ciana iregenyũke kĩmũtugo. Schools are going on strike, Madam Poki, more than any other, even more than the boys. That instinct of mother care, we saw it getting diminished in a girls' school.
mothers start from girls. They don't start from when they become mothers. Sindio? Kuringana na muthikabu wa kanitha uyu diocese ya Embu Peter Kimani, aciari aingi ni maremetwo kurera ciana ciao uria kwagiriire na magacitiganiria. When you see girls bathing each other, you know that the world is really coming to an end. Not really literally to an end, but we are ending the values and the morals and the ethics. Kimani ekwaragia hindi ya mahoya mao mwaka ma honge cia ugitiri mwena ucio. Ngiribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njuguna. Na o tũrĩ ciĩgiĩ mĩgomo thukuru-inĩ, aciari nĩ morĩtio kũringĩrĩria ciana ciao kũingĩra gĩkundi-inĩ gĩa Scouts kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩnyita itemi inene harĩ gũtigĩrĩra mĩtugo ya arutwo nĩ mĩrũngĩrĩru. Ritana rĩrĩ rĩkĩtio nĩ atongoria a gĩkundi gĩkĩ hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kericho, kaunti-inĩ ya Nyeri. Anthony Gitonga uria ni commissioner wa kimabũrũri wa gikundi gĩa Scout augĩte thĩinĩ wa mathukuru marĩa marĩ na mĩthingi mĩrũmu ya ngwatanĩro ĩno ya Scout gũtikoragwo na ciĩko cia ũhagũku wa mĩtugo gatagatĩ ka arutwo, gũkũ agĩikia ihoya kũrĩ aciari metĩkĩre ciana ciao kũingĩra gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩteithagĩrĩria ciana kũrũngĩrĩria mĩtugo. Oho nĩ maugĩte ũnyitanĩri-inĩ na honge ici nĩ makoretwo makĩruta ciana mogwati ma kũhũthĩra njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia o hamwe na ndũgũ cia hũra ũmwe. Ũhoro wa leadership, ũhoro wa discipline, and that is what scouting is all about. Scouting nĩ gĩthomo kĩa bata mũno, na ũrĩa tũmathomithagia nĩ kĩndũ kĩa mbere no nginya ũkorwo ũkĩenda mũndũ ũcio ũngĩ na ũkorwo ukimutungata ta leader, all right, kana weta scout, uka make sure ati maundu maria we utangĩenda mahanike hariwe ndugekire mundu ucio ũngĩ. Maundu maria marahanĩka thĩinĩ wa macukuru maitũ na muno our boarding schools nĩ ũndũ wa ciana kũgegenyũka na igeka maundu maria matagĩrĩire. Scouting nĩ igeragia na nĩ igeretie gũcenjia maundu maya, no ũrĩa ithuĩ tũngĩenda thĩinĩ wa macukuru ni to invest mostly na scouting. Maugĩte macindano ma Scout gatagatĩ ka mathukuru nĩ kũmateithagia kũnyitanĩra na kũgĩa na mĩtugo mĩega, gũkũ makĩhoya mathukuru kũhĩmbĩria gĩkundi gĩkĩ amu nĩ kĩrũaga na ciĩko itarĩ njega. Nĩ twĩkoraga andũ acio nĩ marageria gũcenjia arĩa angĩ, okorwo kũrĩ na kaũndũ gatarĩ kega makamenyithia the authority, na tondũ tuga Scout nĩ ĩrĩ ũcamba ndĩkoragwo na ũcamba harĩ kuga maũndũ mothe na matiĩtigagĩra magĩthiĩ kwĩra arutani ũndũ ũrĩa ũroneka nĩ mwega. Scouting imeweza kuwa mwenendo mzuri, imetuelekeza vizuri salama, na kila stage tunayotoka kutoka stage moja hadi ingine tunafundishwa vitu tofauti tofauti, na vitu hivyo tunapofundishwa zaidi the more content inaongezewa kwako, the more understanding. A scout needs to be honest, trustworthy, and to be believed. Someone needs to believe you in order to become a scout, and is disciplined. So when it comes to burning the dormitories, a scout may not stand there and watch it happen. Mwana scouti anapoona umweleko wako si mzuri, atakuja kueleze ama ashauri scout leader akuja akuoneshe njia mzuri ambavyo unapaswa kufuata. In scouting we meet people from different places and different cultures, which helps us to include them in all the activities that we do. Nao arutwo makiuga gĩkundi nĩ kĩmateithĩtie kũhota kũrũa na mĩtugo ĩtarĩ mĩega na magatambia nginyagia kũrĩ arutwo arĩa angĩ mathukuru-inĩ mao. Mwena wa drugs na alcoholic nĩ tũkoragwo tũnyitanĩire na NGOs angĩ, makĩria twĩna partnership na NACADA, kũrĩa munene witũ kana chief commissioner witũ ni board member wa NACADA. Scouts nĩ tũroya maũndũ mau na ũritũ mũno na tũka make extra effort kana kuongerera hinya harĩ mathomo marĩa tũmaheaga nĩgetha mahote kũhũrana na maũndũ mau marauka through a lot of platforms ta maũndũ ma social media. No ciana ici she discover every day. Rĩrĩa ũreciria arĩ haha TikTok, arĩ kũrĩa Snap, agarĩ kũ, you know, they have very many mena njĩra nyingĩ mũno cia gwetha information na gũkorwo magĩtuĩka influence. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Nyagũthiĩ wa Wambũgũ.
Ruhonge rwa githomo rutire rwahotomatoria ruhotomete rungu rwa thirikari ya President William Ruto. One kurigana na uria urahitahitanira giturwa kia O President na kiama kia Jubilee Dr. Fred Matiang'i uria umenereirie mwathanire wa President William Ruto. Matiang'i aritie o hindi ya igongona ria kanitha kaunti-ini ya Meru. Mutongoria wa kiama kia PNU Peter Munya agithukira uritu Matiang'i githurano-ini kinene giukite. Sekta ya githomo nĩ gatagati-inĩ ka honge iria thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo igiukirirwo nĩ kuremwo nĩ gutereba uria urahitahitanira giturwa kia O President na kiama kia Jubilee Dr. Fred Matiang'i agiukirira thirikari nĩ kuremwo nĩ kuramata sekta ĩno. Kazi imekuwa ngumu, you can see it. Maana gani wananchi? Imekuwa ngumu because we have never had the kind of crisis in the education sector that we have now. Na wale tumekuwa huko, I can give you proposals with one of my eyes closed. One, stop wastage, put money in the schools so that school principals have money so that they can run the schools. They can't run the schools on saliva. They need money, the capitation, money should go to schools. That is a straightforward matter. Number two, I would tell the president, appoint a principal secretary in charge of curriculum reform and transition. Akeria ari kanitha-ini imwe kaunti-ini ya Meru, Matiang'i augite sekta ya githomo ndiri yekora haha akiruta thirikari mahitia ni witangi wa mbeca na kuremwo ni guthikiriria anyitite mi sekta-ini ya githomo. Matiang'i akiuga makiria ma thukuru 40 ni hingitwo kumana na uramati muru. Special thing we are now implementing CBC. And number three, listen to the sector, listen to the principals, listen to parents. And most importantly, I say this from church, listen to church leaders. In Kenya, if the church or the religious communities did not invest in education, we will not have the institutions we have. Method is Nyinyi Kwanza and your example. The investment you have made in the education sector, on a university and so on. You should be listened to and so on and so forth. So mimi nawaomba wenzangu tuangalie hiyo. Dr. Matiang'i akaja akabadilisha hiyo. Na mengine mengi ambayo alifanya ambayo hatuwezi kusema saa hii kwa sababu ya muda. Lakini mnamjua. Mutongoria wa kiama kia PNU Peter Munya anyitite baru mito ya Matiang'i ukahitahitanira giturwa kia O President githurano-ini giukite akiuga niganite kunyorokia honge itiganite muno makiria sekta ya githomo. Na tunamuunga kwa nini? Kwa sababu tunaona akona uzoefu wa kutosha, elimu ya kutosha, na ni mtu ambaye anajipeana kufanya kazi ya wananchi. Kwa historia yake vile tumemwona akiwa waziri, na niliona hata kiongozi mmoja hapa aki-acknowledge wakati alikuwa waziri wa health, wa elimu, alifanya mabadiliko mengi. Wakati mtihani ilikuwa inauzwa kwa streets, Kenya ilikuwa imeenda chini mpaka mtihani unauzwa kwa supermarket na kwa barabara. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Reke tũhũmũke oro hanini riboti makĩria ona twacokereria. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako. Na Hypo Ghost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4 pack, unaamka na 8. Hii imeenda.
Pork iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Ewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma. Fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork, pork power, pork safi, life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, kuja. I wasn't much of a player, but in high school, they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teachers, they saw a leader in me and nicknamed me Jara after Jaramogi. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Kuna time nilikuwa na uyoyo mob. Manze mpaka nikaitwa mayoyo. To people backstage, I'm just Mzae. Wanafikiri sijui. Back home, I'm still Madenge everywhere I go. In my neighborhood, I'm just Shikona, the girl next door. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. But you might know me better as Nameless. But to the world, I'm Shix Kapienga. I'm your host, Churchill. Great has many names, and for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power, and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe. Uria wari munini wa president Rigathi Gachagua nieranire gugatia itua riria rikarekererio ni igoti muthenya wa rucio ari muthenya uria giathi gia gutua kana niahagurirwo na kihoto kana aca kirariririo akiaria ari mwena wa Karen kanitha-ini wa PCA. Gachagua augite ena mwihoko munene na magoti kuna nimeyathite ni makamutungia kihoto giake na kugororania itua riria ria muthinikanirie na kumutunyukithia giturwa mwaka-ini wa 2024. Ihinda iraria gwetereri akirwirira kihoto giake na kirigite ni kiagararirwo mweri wa 10 mwaka wa 2024. Ero muthenya wa kumenyerio kana iteo hari ciro ria Rigathi wa Gachagua gathikite igoti-ini nene uri gukinya na rucio rikiuma ngo-ini ruoro rugitema. Gachagua gakorwo akierekera igoti-ini kwamukira itua riake. Akiaria muthenya wa umuthi kanitha-ini wa PCA Karen, Gachagua igite ena mwihoko munene na magoti maito wa gutabrokerio kihoto giake akiranira gugatia itua riria rikarekererio. Nilitolewa kwa ofisi against the law, against the constitution tomorrow. Kesi imesikizwa, uamuzi ni kesho. Tomorrow. So si mtaniombea?
Mutuombe, and we are ready for whatever outcome. Gachagua athire igoti-inĩ gũtetia ikinya rĩa mbunge ya Senate kũmũhagũra ta mũnini wa president ũndũ ũrĩa nĩ wagararire kĩhoto gĩake mweri-inĩ wa ikũmi mwaka wa 2024. If the 3 judges rule that we were treated unfairly and against the law and the constitution and lift the impeachment and let us be, we shall be grateful to God, and we shall be very grateful that there is a justice system in Kenya that works. I have confidence that our judiciary is independent, is impartial, and will give justice to Rigathi Gachagua and millions of his supporters across the country. Na nĩ njũĩ rũciũ nĩ ũndũ ndikwenda kwaria mũno nĩ ũndũ ndĩ wakiri cira-inĩ ũcio. Whatever will happen, Your Excellency, together with our mom, Pastor Dorcas, I want to tell you, you will continue being our father, and Pastor Dorcas will continue being our mom, and we will be here. We will be here today, tomorrow, and the day after. If the ruling goes the other way, it is still okay. We'll still have an opportunity to go to the Court of Appeal and follow the legal remedies that has been provided by the Constitution. Acirithania atatu a igoti inene arĩa makoretwo magĩthikĩrĩria cira ũyũ magĩtanywo gũkamuohora kĩana kĩrĩa agathikirwo nĩ mbunge na gũcoka kũrĩ hathara ĩrĩa agereire thutha wa kũhamũrithio nene-inĩ. If we win, we thank God. If we don't, we still thank God for his mercy and his greatness. This country is bigger than any one of us, and we need a peaceful country, and life must go on irrespective of injustices that has been meted against many people, irrespective of the suffering that Kenyans are undergoing. Tuombe Mungu atatusaidia, tuvumilie, iko shida ya healthcare, ya masomo, insecurity, tuvumilie. Nĩorĩtie arũmĩrĩri yake gũthingata thayũ kuona we nĩ mũndũ wa thayũ na nĩkĩo oririe andũ matikarũrũngane rĩrĩa ahagũrirwo kũrĩa ahithũrĩtie atĩ wona igoti rĩaga kũmũhe kĩhoto gĩake nĩagakinyia mateta macio igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko. I want to ask our supporters who are angry with what is happening in Kenya not to do anything that is violent, anything that is against the law. I ask them to suppress their anger, but keep it. Next year, they'll have an opportunity on the 10th of August to express their anger at the ballot box. Acirithania Eric Ogolla, Anthony Mrima na Frida Mugambi ya igoti inene nĩo magakorwo makĩheana mwerekera wa kana mũtaratara wa watho nĩ wahũthĩrirwo kũringana na gatiba kana aca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na rĩrĩ kambĩini cia gĩturwa kĩa ũmbunge wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua ithiĩte na mbere kũhiũhia ciande mbere ya ithurano nini cia tarĩki 16 mweri tũrorete. Ateti a mĩahũ ngũrani no mathiĩte na mbere kuha mũingĩ kuona gĩturwa kĩu kĩrĩ na ahũranĩri kenda arĩa marũgamĩte na ciama itiganĩte, amwe marĩ mwena wa thirikari na angĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Kambĩini cia gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Olkalau nĩ ithiĩte na mbere gũkũ ahũranĩri a gĩtĩ gĩkĩ na tigiti wa ciama itiganĩte makiuha mũingĩ ũmanyite mbaru. Gĩkundi kĩa atongoria a mwahũ wa Linda Mwananchi magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Sabot Caleb Amisi makĩamba hema mwena wa Mĩrangi-inĩ kũrĩa maranyita mbaru Timothy Kariuki ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama gĩa People Renaissance Movement. Mũmbunge wa Sabot Caleb Amisi na mũtongoria wa kĩama kĩa Roots Party George Wajakoya makĩaria kanitha-inĩ wa PCEA Mĩrangi-inĩ makiuga bata mbeũ njĩthĩ maheo kanya ũtongoria-inĩ no ti kũhũthĩkaga hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Watu wa Olkalau, wazee wakubwa, vijana ndio walifanya maandamano ya kutoa Rais William Ruto kwa kiti. Itawezekanaje wakati wa demonstration tunatafuta vijana waende demonstration? Wakati mafuta imeenda juu tunatafuta vijana. Wakati Ebola inaletwa tunatafuta vijana. Wakati wa kupewa kiti tunaenda kwa wazee.
Hiyo ni haki kweli? These young people ndio walitoa karibu watoe Kasongo kwa kiti. Muwape nafasi wamtoe wakiwa kwa bunge. Kwa nini tuletewe mauti? Kwa nini tuletewe majeneza? Kwa nini tuletewe maradhi? Kwa nini watu wetu wakuja wafe tu? Uganda wamekataa. Museveni has sealed off the border. Amesema hiyo mambo hatutaki. Unataka kurusha watu kutoka huko kuleta hapa. Why? Naguo mwaho wa thirikari ugitongorio ni mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau mauma kanitha-inĩ wa Trinity Orokarau makihurira ndebe Mũcina Nyaga ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa UDA. Gitau akiuga tabarĩra ngũrani cia ũkũria igũkinyanĩra angĩkorwo mũingĩ nĩ ũgacagũra ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa UDA. Nĩ ihinda rĩa gwetha mũtongoria ũrĩa ũkũhota kũingĩra iratũ-inĩ iria Kĩaraho ararĩ nacio, atwarithie wĩra ũrĩa Kĩaraho ararĩ naguo. Nĩ ararĩ wĩra wa kũhe ciana basarĩ, gũtirĩ mwana wa Orokarau ũtaraheagwo basarĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ twĩrĩirwo nĩ Mũcina basarĩ atĩ ciana nĩ igũthoma cia day free of charge. Ndigwĩciria kwĩ gift mũndũ angĩheo teo ya gũthomithĩrio mwana wake free of charge. Na rĩrĩ cira wa kũhagũra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua ũratuithanio mũthenya wa rũciũ, mũteti Francis Mũrĩithi akoria mũingĩ gũthiĩ na mbere kũiga thayũ na gũgetĩkĩra itua rĩa igoti. Rũciũ nĩndĩramenya andũ mena maũndũ maingĩ nĩmeteire cira, rũciũ rũgatuithanio cira wa impeachment wa Gachagua. Ũrĩa ũgathiĩ tũikare na thayũ. Tũtikanĩra ũrĩa ũgathiĩ tũikare na thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Na rĩu aikari a itũra rĩa Ngaru kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo metĩkĩtie kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na rĩrĩa itũra rĩrĩ rĩrabatara ũthii wa na mbere nĩo manyitanagĩra gũkinyanĩria. Ũmũthĩ aikari aya makinyitanĩra gwĩkĩra ibandĩko 65 cia kuonania marĩtwa ma barabara ciao iria marutire mbeca na gũcithondeka. Nĩ aikari a matũũra ma Ngaru kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ gĩkeno na nyĩmbo cia gũkũngũĩra thutha wa kũhingia wendi wao wa mĩaka mĩingĩ wa kũgathĩka ibandĩko cia kuonania barabara cia matũũra maya 65 marĩa marĩtwa mamo nĩ ma ũndũire nĩguo kũheana mwerekera. Ũmũthĩ makĩrũgamia mawĩra mao nĩguo kwĩrutĩra wĩra ũyũ. Handũ ha gwĩkĩra ibaũ tũneane marĩtwa matena gĩtũmi, tũkĩona ciana citũ nĩ irigirwo nĩ history, nĩ irigirwo nĩ mĩtugo ya andũ aitũ, na tũgĩcaria athuri arĩa akũrũ area ici, na nĩ tuonete aingĩ mĩaka 90 na 95, na nĩo twathiĩ tũgaikara thĩ nao. Matũnengera history yake gĩcagi kĩrĩa tũrĩ, matũnengera history tũkambia ũkĩgweta barabara. Kũringana na aikari aya makoretwo na ũritũ harĩ kũheana mwerekera itũũra-inĩ rĩrĩ, makĩria rĩrĩa kũrĩ na mĩtino ta ya mwaki, ngari cia kũhoria mwaki kĩũra na igĩkinya rĩrĩa hathara nene ĩkĩkire. Mũndũ angĩathire ahĩtĩrie society, aheagwo warning ya mbere, acoka anyitwo rĩngĩ akaheo ya kerĩ, ya gatatũ aceragĩrie riko rĩake, magatwarwo handũ hakorwo na gĩthima, makahũrwo na nyahunyo, makahũrwo nginya nguo igeka atĩa ikoboka, na nĩkĩo hambĩrĩrie gwĩtwo kĩanjoboro, tondũ nguo ciĩkaga atĩa cioboragĩrwo. Rĩu ũngĩũria andũ aingĩ tiga arĩa akũrũ ta niĩ rĩ matigakwĩra handũ ũgetagwo atĩa, na nĩkĩo rĩu twekĩrire kĩu, tũgĩcoka tũgĩthiĩ handũ hangĩ. Aikari aya makĩona nĩ wega gwĩthondekera ibandĩko ciao magĩtabania gĩikaro na gũcanga mbeca cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Tũgĩciria ndeto ĩno ya kũhanda ibaũ ici nĩ maũndũ arĩa tuonete. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe kwagĩire mwaki kũndũ gwĩtagwo Ngaru. Ngari ĩyo yathire kuma hau ĩkĩthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo kĩa Mũthambi. Nĩkĩ? Tondũ ĩrageria gũtarĩrwo na ĩtiramenya kũrĩa ĩrathiĩ. Rĩu andũ magĩikara mothe makĩnyitana makiuga atĩrĩrĩ, twamũthura mũthiĩ kũu ũguo mũmenye njĩra itũ gũciĩ nĩ atĩa. Harĩ marĩtwa maya
nĩ maũndũire na nĩ marĩa mahũthĩkaga matukũ-inĩ ma tene magĩcokia riri wa ũndũire wa matũũra maya. Tarĩu itũũra rĩrĩ kĩbaũ gĩkĩ kĩreonania aba kĩrendĩkwo Kĩmiri nĩ ũndũ barĩ na Kĩmiri kĩamiraga igwa cia athuri arĩa manyua njobi ya mũratina tene. Tiga no tarĩu anake magĩkĩremirwo nĩ tondũ na ĩtirakĩoneka kĩnyua andũ maranyuira iroka rĩu iroraga anake. Na njobi bingo yonete anyuagwa owĩranyuo rĩu tondũ yanyuagwo nĩ athuri akũrũ ti ciana cianyuaga mbiro 18 tianyuaga. Mũtugo na wĩtĩkio wa aikari aya a Kangarũ ũkoragwo arĩ ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ na ihinda rĩrĩa kũrĩ na thĩna o wothe itũũra-inĩ rĩrĩ manyitanagĩra na kwĩhingĩria na nginya tabarĩra-inĩ cia maĩ iria makoretwo makĩĩkĩrĩra handũ-inĩ ha gweterera thirikari. Ndirathiĩ ngona bandu bandĩkĩtwo kanithana Holy Family sijui what church nĩrabũthĩri ibao cigana tondũ twarĩ na lot of factor nĩkĩ twekĩrire ibao cia concrete. Koguo nĩwona nĩtwambĩrĩirie gũkũra na nĩtwambĩrĩirie gũkũra Kangarũ tondũ ona ũthĩ mũtira nĩmekĩru moka makona makuga tũgwĩkĩra ũtakĩna. Koguo nĩtwambĩrĩirie gũkũra na ngwĩciria ti kaũndũ karathirĩra aba. Wendo ũyũ na ũrũmwe ũkĩrehe thayũ itũũra-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njeri wa Njoroge. Nĩ ngatho Njeri nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Ngatho we ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Tũkũhũmũka oro rĩngĩ no twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811*622#. Do you know what's inside that prepackaged food? Those unhealthy ultra-processed foods high in sugar, salt, or unhealthy fats can lead to diseases. According to the Ministry of Health, approximately 39% of all deaths in Kenya are as a result of non-communicable diseases such as obesity, diabetes, cancer, and high blood pressure. The foods and drinks we consume every day can affect our health more than we realize. Clear information on packages about what's in our food can help us have a healthy diet. From the Food Policy Coalition Kenya. Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, kuja. I wasn't much of a player, but in high school, they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teachers, they saw a leader in me and nicknamed me Jara after Jaramogi. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Kuna time nilikuwa na uyoyo mob. Manze mpaka nikaitwa mayoyo. To people backstage, I'm just Mzae. Wanafikiri sijui. Back home, I'm still Madenge everywhere I go. In my neighborhood, I'm just Shikona, the girl next door. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. But you might know me better as Nameless. But to the world, I'm Shix Kapienga. I'm your host, Churchill. Great has many names, and for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Wewe watia? Magwethete. Niĩ ndĩ o haha no kũharĩria thani. Ici reke ngwĩre. Irauma mwaki.
Wa mwambĩrĩrio nĩ Kĩgosho Monday, tukagoca na tugathathaiya watheru. Naguo muthenya wa keri tukanyitanira na mashabiki aitu imwe kwa imwe goko studio. Ono horo ya kukureheire ndigana naguo. Ndigana naguo. Jefu kora tije gucerana andu matari nitote. Naguo wa gatatu tugakurehera bandi imwe kwa imwe goko studio. Warero sinetene. Naguo wa kana nyimbo nicio makinya mana hau kabere. Ugetia na niĩ ngaguthakira. Naguo muthenya wa gatano nyimbo nacio nicio makinya mothe. Wako wapi wale walisema tuta. It's DJ Curtis. Wacihanda thaa 5 nginya thaa 7 tabarĩinĩ ya kũrekereria kondi gũkũ gwa Kameme TV kuriumaga mwaki. Nyitanagĩra na ithuĩ tũkĩrekereria beat nacio vibes cikambatĩra. Ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ mũtamburũko wa mohoro. Kwa ihinda iraya arĩmi a mũcere kuma thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩtangĩka kumana na mũcere gũtharĩkĩrwo nĩ ndinoho, magetha magacoka thĩ na magetha magacoka thĩ na magatigwo magĩtara hathara. Mwaka-inĩ wa 2018 thirikari ĩgĩtabania ũthuthuria thikimu-inĩ ĩno ĩkĩrehe ndinoho iria ciarĩ ininage ria mĩgũnda-inĩ, no ndinoho ici ikigarũrũka na gũtuĩka gĩtango kũrĩ arĩmi, ikirenga mũcere wahandwo, na rĩu arĩmi matũraga na mbombo mĩgũnda makĩgeria kũingata ndinoho ici, ĩndĩ no kũingĩha iraingĩha. Ona thengia ya ũruru wa mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rũgano rwa mathĩna nĩ rũrũkĩrĩire gũkũ, mĩtangĩko ĩrĩa arĩmi makoretwo makĩgerera mangĩgakinya nĩ kũgetha mũcere. Thĩna wa ndinoho mĩgũnda-inĩ ĩno ti ũndũ mũgeni, na kwa ihinda iraya arĩmi makoretwo magĩkaya hathara kuma na ndinoho ici iria ikoretwo igĩthũkia mũcere wao hĩndĩ ĩrĩa mahanda. Hathara ya billions nĩ ũndũ nyamũ icio pa ĩka nĩ irathũkia rĩngĩ kilo ta 100 kana ngoria ta 5, na mũcere ũcio nĩ mũcere ũrĩa rĩngĩ kainũkia ndĩrĩ bari hathara ya ngarama ya ũrĩmi wa mũcere. Mwaka-inĩ wa 2018 thirikari ĩgĩtabania ũthuthuria ĩkĩrehe ndinoho mũthemba wa postnails iria ciarĩ ihũthĩke kũnina ria mĩgũnda-inĩ, no handũ-inĩ ha kũguna mũrĩmi ituĩkĩte gĩtango. Thirikari nĩ takayatiganĩirie arĩmi ma Mwea, tondũ ngĩrora andũ makawa nĩ marathondekeirwo na mbei ĩragĩra, wathia andũ ma manjani nĩ mathondekere andũ arĩmi mairia arĩmi ya mũcere ta matakoragwo na mwene. Ndinoho ici iratharĩkĩra mũcere natharĩ-inĩ ikaũrenga na nuthu. Wona ciambĩrĩria mũcere harĩa natharĩ itiganaga na mũcere woka rĩu ũgĩũka kũgĩa ona tũciũnganagia rĩu na macuku, tondũ irarĩa mũcere kuma mbegũ twaita natharĩ ũguo ũngĩrega gũkorwo ũtarĩ kuo gũciruta tondũ nĩ ciagire ndawa irarĩa mũcere igathira. Rĩu no hathara ĩngĩ tũreka atĩ tũrathiĩ. Wona mũcere wahandwo irarenga na ũgacoka kũma, na ĩka ĩmwe ya mũcere mũrĩmi akagetha nuthu. Ndagĩka ĩno ngwĩciria wakorwo hauma na 10 rĩu nĩ ikinyĩte 100 hau tũrĩ naĩ. Nĩ mũingĩ mũno tondũ ciitĩrĩrio ndawa ĩrĩa iraitĩrĩrio. In fact nĩ kũnora iranora. Arĩmi thikimu-inĩ ĩno matũraga na mbombo mĩgongo makĩgeria kũingata ndinoho ici ĩndĩ itirathira. Ũngĩthaka ndũrĩ kĩndũ ũngĩgetha rĩu tiga atĩ hathara
ugithaka gutuika serious kuingira kuu thiini kuruta ndinoho icio na iratutemaga nginya moko ungeraga kuruta nduri mucere ungigetha. Wagi wa dawa ya kunina ndinoho ici ucogirie arimi kugura dawa ingĩ itatekeretio kunina ndinoho ici, no imwe marauga nĩ cia gucinoria na gutuma ciongerereke. Nĩ ta thirikari ta yaremirwo nĩ gũka gwĩka research kana gwĩka ũtuĩria wa ndawa iria ingĩũraga ndinoho, na ndawa iria tũkoretwo tũkĩbũthĩra cia kuma mabũrũri ma nja Uganda, Tanzania na kũrĩa kũngĩ nĩ ndawa irarete mĩrimũ mĩingĩ mũno ya cancer. Ona thengia wa kĩo kĩrĩa arĩmi marekĩra mĩgũnda-inĩ, mũthia-inĩ maratigwo magĩtara hathara. Ona wabanda mucere kũngĩbĩtia kũgĩa maĩ kĩroko ũgĩũka ũkora irengete mucere ũcio ũkathira, koguo no wethire mucere rĩngĩ wa kũbanda. Ũngĩũka thĩinĩ wa mũikari wa Mwea gũkũ mabinda marĩa tũrathiĩ na mbere na ũkorwo tukĩbũra nyoni iria ya mucere witũ tũciĩroreire, ona twakaĩra thirikari tũtĩonaga kĩbonia. Thirikari ndĩkoretwo ĩgĩthikĩria mateta ma arĩmi aya matoĩ no kũmateithĩria kũnina ndinoho ici na gũcokia riri wa ũrĩmi wa mucere. Rĩu andũ aitũ a mucere tondũ mucere no mũhaka ũgĩkũrio maraumanĩrie na rĩu kwamba gũthiĩ kwĩkĩra research ya arĩmo menyewe, maramenya kwĩ ndawa ingĩ ciĩ thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ manja maya tũriganĩirwo namo ta Uganda na Tanzania, na marona rĩu ĩyo ndawa noyo ingĩteithia kũraga nyamũ ici igũkũ. Indi nayo ndawa ĩno nĩ ndawa iria igirĩtio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ yothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thikimu-inĩ ya mucere ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Na tukimurika riboti ĩngĩ, ndundu ya athuri a kĩama kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ marutĩte mũhwa wao wĩgiĩ gũthondekwo gwa ceceni ya keheri-inĩ ya gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola kuma Amerika, kũrĩa matarĩirie kwaga kũiganĩra kwao na ũrĩa thirikari ĩratarĩria bata wa ceceni ĩyo. Athuri aya macakaĩte gũtirũka gwa ikĩro cia wonjoria mwena wa Nanyuki kuma rĩrĩa thirikari yatangathire gũkinyanĩria tabarĩra ĩyo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte onjoria a ikĩro ngũrani kũrwo nĩ mamirioni ma mbeca. Magĩtongorio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya athuri a kĩama Njoroge Gĩtonga na patroni Gĩtonga Kĩmeria, athuri aya makaĩte makiuga ikinya rĩa gwaka ceceni ya keheri-inĩ ya gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola kuma bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ ĩtũmĩte biacara nyingĩ gũcoka thĩ. Maugĩte gĩkundi kĩnene kĩa onjoria taũni-inĩ ya Nanyuki marongoragia agendi, ĩndĩ kuma gũtangathwo mĩhang'o ya waki wa ceceni ĩno, taũni ĩno ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra namba nini ya agendi. Hata tunakaa hapo tunafanya biashara, na kama hii kitu ikitokea sisi tutakufa sisi wote. So tunasema kwa umoja wa wasee wa chama, hiyo maneno hasa sisi watu wa Laikipia tumekachifu sana kwa maneno yote ile naweza kusikika. Na tunasema sasa hata kama ni president, hiyo maneno yote vile koti imesimamisha hiyo kitu isimame, na hata kama itolewe hatuhitaji huko kwetu, iondolewe, na sisi hatuna mambo mingi ni hiyo. Wenye wananufaika si wana Kenya, wenye wananufaika sio watu wa Laikipia, wenye wananufaika ni wenye hiyo quarantine. Na madege zenye tunaona zikiingia kule sio za Kenya, ni kumaanisha hata wanajeshi wetu wenye wako Laikipia na wako pali pengine wakipata hii shida hawawezi kuingia hiyo quarantine center, hawawezi. Itakuwa kama embassy ya Marekani. Maugĩte gũkoretwo na guoya wa ũgitĩri wa arutwo a thukuru iria ikuhĩrĩirie Laikipia Air Base, amu arutwo na arutani makoretwo na honene. Sababu ya kusikika kwamba Ebola, sasa Kenya tumeanza kushirikiana na kufanya hiyo quarantine katika tauni yetu ya Nanyuki, kwamba hapo ni quarantine center, wamecancel hiyo safari yao. Manake walikuwa wakija hapa warudi waende Prague. Prague ni katika nchi ya Hungary. Wakaambiwa kama wakikuja Kenya, wakuja Nanyuki siku 40 wasikanyange hiyo nchi yenye walikuwa wanataka kwenda. Kwa hivyo vile tunasema na vile wazee wamesema maneno ya Laikipia ni kwamba
Hii ni ukatili serikali inatufanyia. Makiongerera na kuga mitaratara ya thirikari ya kuheana ndumiriri kuri muingi ni gwite kigerio riri moritie maabitha a thirikari ministry-ini ya ugima wa mwiri matige kwihura githuri. Tutajiuliza kweli wao Amerika wanatupenda sana hivyo ati watujengee quarantine center yetu. Na tunajua mwaka jana President Trump alimaliza usaidizi wote wa afya, usaidizi wote wa NGOs. Aliondoa USAID ilitolewa Kenya. Nini hii sasa tumekuwa nini hii wamepata sasa tumekuwa wazuri. Sasa tuanze kuambiwa tunasaidiwa msaada. Na msaada wenye tunapewa ni quarantine ya center ya Wamarekani katika kiwanja yetu ya ndege katika mji wa Nanyuki. Urio twathaga Kenya yothe amenyerere na twarite kwao arehete kuria Gikuyu kiri. Thai thathaia Ngai thai. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Na riu tukihugukira ciigie mathako, President William Ruto ni ugite thirikari yake no iguthie na mbere kunyitirira mathako na njira ya kuhura njeki timu itiganite cia mathako ngurani, akiaria hindi ya gutuga ahotani a ligi ya mubira wa maguru wa Kenya Gor Mahia. President augite thirikari yake ni kionereria kia rucio rwa mathako kuona no athiete na mbere gwaka iharo itiganite. Kiathakia mubira wa maguru Gor Mahia thingira-ini wa Iragi, President William Ruto akimanyita ugeni gukungwira uhotani wa ligi ya kimera giki. Athaki aya aria momagaritio na ciringi 100 o mundu na kiraniro kia milioni 10 kuri timu mahotanite ligi ya mubira wa maguru bururi-ini kirumanirio. President William Ruto akimerera kio kiao nikio gitumite thirikari igacirithie sekta ino makiria. Beyond trophies and accolades, Gor Mahia continues to play a vital role in development of Kenyan football. The club contributes the highest number of players to Harambee Stars. You did it in the African Championships, and a clear testament to your determination and commitment to nurturing talent and strengthening our national team. Your success is therefore not only a victory for your club, but also a victory for football in Kenya. President ugite thirikari ni gathikite budget ya gukuria taranda matura-ini waki wa iharo na kuhe mathako uthio wake mabũrũri watagutigirira aria mathukirwo ramati wa mathako matiraungumia mbeca cia muingi. We start at the grassroots and we have to ensure the Premier League in Kenya also is at a very high standard, because that is where we pick even our national team that represents us for Harambee. Your Excellency, we are working towards opening sports to the private sector, and therefore we want to encourage more private sector players so that we can commercialize sports and inspire the livelihoods of our youth in Kenya. Maya magithiaga na mbere speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula ni uritie ayuthi meyumirie na njira nene gugathura President William Ruto itina harigi akiuga nowe urameciria. Muhimu kupata silaha ya kisiasa. Na silaha ya kisiasa ni kipande yako na kura yako. Uongozi utafutwa kupitia kura. Uongozi hautafutwi kwa kupiga kelele na kutukana watu na kuzungumza na kusema mambo ambayo haieleweki. Wetangula oritie mbeũ njĩthĩ moe ibandĩ ona kura nĩguo mahote gũkirĩra wathani wa President Ruto, ũguo akĩonekana gwĩthagathaga thutha wa ikereka rĩa President. Lazima tufanye urafiki na Wajaluo, tufanye urafiki na Rift Valley, tufanye urafiki na Mount Kenya, tufanye urafiki kila mahali. Nyinyi wote, I want you to be my goodwill ambassadors. Popote mlipo, muambie sisi tunasukuma gurudumu ya Ruto, kwa sababu tuko partners na yeye. 2027 two term, 2032 ni sisi. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na riboti hiyo ya Mwaura wa Ndung'u niyo igututirihira mutamburuko witu wa mohoro. Gucokeria ngatho muno makiria we wakorwo gitwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu. Andũ-inĩ ha arĩa othe manyita itemi o riothe gutigirira ati mohoro ma utuku wa ũmũthĩ
nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gĩa-ina ũtukũ mwega. Ũtaũri witũ na njĩra yacio kuma wagaki wa Muthoni, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you.